Udhikiririe sana, baby boy. I'm watching you. It is either you provide your family or the option. But the thing is, I need food. Yes, food. I should look for someone who is going to be able to take it. Can you hear now? Niba mireke guire. Dabirito ne arugamirio wira. Ma. Dekuo. Ndabera. Ndamenyire ogwo ni ndiramaka ndarigo Ngai. Go and look for a job. Can we be like your house? You know, dinakumenya that I am ready to help you. Harigi hota. Hello. Yes, boss. Niko sawa? Niguo. No twatwarithia wega. Asa. Tianyita roiga. Niki. Ai. Atiriri. Wagithio uguo niki? Asa, ruri. Ni ma ni kwiharia kwiharagiria. Ai. Dari gore akuga ri tondu ariri. At least ya te ru mother na ru. Algo ni mare de goicoka wira. Na ndio ndaikarite ndari rutha ru kuharia gucoka wira umuthi. Okay. Kagore? Yes, baby. Kani? Yes, honey. What is it? God. What is it? Nikki. Yes, sir. You are not the same. Henagadena. Are you okay? I'm okay. Kwenadena. Nadena mwana. Okay. Unaonya tunapokuwa soka. Henadi muda ule wa haya makia. No, yeah.
Irauga eh, tell me. Ndari gukurutia ko. No, tell me. Ndari gukurutia ko. Wakiri gukurutia ni gotaza pere kuna mundu wakwire. Gutie mundu kwite no thimbo ya ndahurira hane amakia. Ya kuma kuno akubulira. Session wale makunyo. Ni my boss. What is it? Kai kwenda ke wafisi. Siwa kuna mtu amekufa ofisi? Hakuna. What is it? Every. Ndari gukurutia ko. Na muture hara tukinyarite naguo. So ya one. Nduri wira. We are one, yes. Nduri wira. Kwani wira wako uhoro wako na kwaga wira urokira ko. So you provide for us. Yeah. We have always been satisfied with who we've always been satisfied. What is it that we don't have? Si tuko na kila kitu ndani. Kuna vitu hatuna. Honey, I love you. Kuna vitu tunahitaji. Be open. Nurajikira wasi. Ndari gukurutia. Ngikwira horo uyu. Okay, I'm listening. Bosi ajira ndikaroke wira. Kidiruda, okay, lakini why? Ajira kwena list ya ndora makamba kuruka wira. Ajira ndikambe kuruka wira. Ni kuhurira baadaye. Mama list yo, ma review. About it. Yani uko kwa listi ya wale wanachujwa. Sitaki kuamini ninachujwa. Nitero di listi ile, ndio wakati yangu chujwa. Ndio kama wadhani vya kuleka chujwa. Lakini amekwambia usiende kwanza. Acha ndigadivira. Si ndiko kurudi leo ndati. Leo. Ai. Ya muda kawate. Kai. It can't be possible. Ndi halili. Indo chakwa chote siawira niko halili. Chokere kwa kate. Gorona nako. Kai. Mathina maria twina mu nyomba ineno. Nyomba ino ni ya gukombora. Turi hakiri 50 mwisho wa mwezi. Sio ni ciana cia boarding. Kai. Jerekere kuwendo wira. Tikani wani thikiriria. Ndakiri guru kwerekera kunire. Ndiri wira. Au. Wendo wira. Ai, asa we. Tacha mundu shekinya mutu kagati yetsonda habibi. Asa. Mistuka. We. Mistuka. Nira imagine tutari na income any. Kati tiwedi wako. Wedi wako mathiwira. Tukume. Tohote kurugamira maudhero ma nyumba ino. Ni bills itu cia muthenya. Bills itu cia mweri koragwo iri ngiri 150. Bill no tukinyanyihi. Nyumba no tugithamishwa. We. Aboti uhoro wa kuthama nyumba. Tajaje kiatia. Utuika tumia ni mushorara. Njiraje kiatia. Tabibi ungindeithie ta mutumia wako. We. Jero kundeithie. Ndeke ngwire. Me, I hope you are not serious. Me, I can ndingitikia atiriri. Ati ure ndirarĩa gatigo nguria kana uria ngunyuaga ndinyuaga tigo. Ndingitikia atiriri. Ati ngino ndwike atiri ndithiaga maguru ta nyamu. Ati tondu gutire feturu, tondu gutire kibibi. Kwanza au kwanza no. No, you see. Okay, Nende timahiti makwa. Ndenda kuga atiriri. Ona gitoka gikiburaga thimuri. Mundu no nginya korwo ni akuri undu uri akoragwo na kiria na itagwate ita second option. But you cannot tell me ati ri tondu ri no wafuto wira. Okay, sorry to say that. No kono wachigwire ri. Ndakwite kugira ngoro ya. Urithagia ngoro tondu tindaguko muci. No waregire. Mugundura gitu wana gukiania ndakwite ngoro. No kuru yo shito. Uri tigo tindo kinganira riri. Okay, we have a problem at hand now. Tondu ngikorwo ndukiri wira ri. Musara wa mweri ni urengirite. Ndirawete musara. Ndari na gahindi wira ine. Well, you are not serious. Please. You cannot tell me ati urita mundu okulega cumbi umuribani waba. No. It's possible. You cannot. Look for another. Okay. Do you have friends? Si ulikuwa mdosi pia. Ngobi komera ati friends yako. About ye.
niguo ndakuria atiriri si ulikuwa na networks Yes. kile ndorari na tongoria wewe urari mundu ucio no nginya ukoro ni wini na andu ucio angi no makwethere kinya ona bali na andu ucio nitoine na gavana wa guku gavana ni murata wako ni tumuterire gwika campaign biaca campaign tumuheire no ni ngudi kumwira ndiri wira ahe mbia shwari ngudi kumurutia hangi mwira ndiri wira ahe mbia ngudi kumurutia hangi mwira anyandike county government ni ngumurutia ndakwira atiriri ni ndirenda wambe wihuria atiriri ati ithuĩ ũrĩa tũrathiaga Sunday outing gũtirĩ Sunday atĩ nĩ twaga mbeca nyũmba ĩno nĩ ya bedroom 4 na servant ta njĩra atĩrĩrĩ indo ici iria ciothe irĩ nyũmba ĩno ona tũngĩciria ũhoro we si ofisi iko na watu wengi sana kwani nĩkĩ gĩatũma ũthurwo owe ulikuwa section head ndingĩmenya nĩ gĩatũma thurwo acha onawe no kuri maitia marĩa ũrekaga na kwa nini magĩgwĩ ũrĩa tabosi wa section ile watuĩka lieutenant nĩkĩ that means the probably nawe ndũikaraga wega ũrĩa kwagĩrĩire ni jikarete wega mũno hapana cia nongo marani ataki okay kambuni ĩtigagwo na andũ arĩa productive aikondora akoragwo kiri productive free unge consider ate tondu company ti kubingo ya bingo ri ni andu marengo ri andu matigagwo aria productive lutangira tiri tondu no ko nawe utindagwo murengo mia I don't know how you be bato hapana ni njuri kokwe ni ngoe goko no ndikoe naku kambuni uri mirutire wira na ngoro imwe uria uthingi hota koro ni umirutire uguo ri mangi gu consider kuma niki ni njiguaga kuria gwikagwo retrenchment andu amakoragwo matari productive kana andu matakiri relevant uguo ni mari meka wati you cannot tell me you gucia hera mudrathira ona andu muthire ti utindo kibenda ti utindo gikati angikondora amenyaga ni aguthiagira teneri ona riu tiga utindo kimenya tugikiatia we ni kuri ciuria tabataire kunjuria ni kuhanga uria ngwetha wirungi we ni ndakwira atiriri ni uhoro kunjigana life iria bataire kuigo nayo that is my business tondu ta family yaku tutingeikara uguo ta mirere hapana no mani atiriri twero jetere list na no kone ngahuro thimuru angikorwo ni werwa utige kuthiri undu geciria kwina kiama kingi gikugia hapana busi no list kwa dire soka angikire ndakwira ati we list ini aikorwo list ini rona ni kiama kiriku ati ni ku review mara review we ni ndambirire kengwire ithia wa irimure kengwire ni ndienda gwiciria uguo ci uguruka ati umuthi life yitu icoke o hari athi we ni ndienda gukwira ati tatiga itheru ni mehia ikuyukira atiriri life de gucoka hau mundu murume wa maita maingi agukira we ni ni ngigwira ni hakwa ni tutire hamwe in the sense atiriri ni I cannot afford kugwo hare ni menyerete atiriri ni undu ndenda gukwira we kana ni ufuto kana ni wiki ati ari we make sure ati irio ni twari ura turiaga rent ni waturihira ni maguta ngari ni ndikaga ona pale ora ugaga nkonyuage maguta ni ndiratiga kuthi kunyuaga bo wanyita na ATM ya kwetikage mbeca o ure taraga ni ndirenda gwĩcia maũndũ ma atiriri no kwenda tumaruto nginyenya tunini reke tutige horo wako it is very early to say that ndikanonyita ni very early kwaria ũguo no ni I've talked to myself ati ni ndiragua ni ngukimagara ngihange wirongi simutumia nake ni aguruka riu kukemwiraga na kamita ngeke mwe ndakuta wira chikale ukimkima ngondo kaumaga njagu gatakunya ndemo gute wira ngumwiraga thimu icio cia kiri takia mwira chikale ukima ngondo kingire thina wa kumnyara ngo hanga kimwana tore todo hadi to herani mwe
Mami. Mwega. Nandi mwega. Andu ni ega guku. Kuu andu mahana ta gicagi. Niguo. Yona uko ni kuru kwina mbura. Kwina mbura nene muno guku. Ui, ni ihinda ria kuhanda. Ati mbegu gutiri ningi nacio. Wona umira hau plot ndukithi hau ha ngurube cio heo mbegu. Ito ndicimenyanagira mucietaga ri. Tuthi hau heo ni kwari na mundu ucio wa hau dukaini no muno murata. Mami tukiathiriri gitate no kuruta no hena kaundu eithe tikia rucio we ona umira broti ya bothi we mbegu hau kamuiri ukinyete muci kana unyete ugucihanda ri mami nikomnyango konda mnyora gwikana na mbia cia gitate. Sana kaundu kanini pia ni kuoneka. Ne kwambite kuma mutumia ne kwambite kuma. Ndika na thire thoko ile mathiaga kana thire gitatio nake. Niko magethia soka. Niguo. Wera katona guikara i. Bia cia gitate tigakumakio no gutuika hena handu hata ikaire wega uguo muno tondu wa maundu 1 2 3 no ninkugeria mathombira na bici cia gitate kiu ni njui uguo ni makompaga i niguo wona ndaimanja ri ni nkurora uria nkwika niguo andu kahore thimu ingire ni ngutuma asa gutira thina kirogo njaragia ndicenjete mwario asa ndire mumakunde sawa pia asa muthe jugire huroke tunyumba nikyo ndire guku ine kaibuke makai sawa. Uboro wa wikuna utira solve problem itu. Uboro wa gutinda weciritie gutira cenja problem itu. Problem itu irecenjio niwe witiria kuria tukuria na kuria tukuria. Ni ngireti rothe ingihota. Ndirageria piu. Yani riu urenda kuga ati ni wete moko iguru. Nditu ya moko. No mane. Ule no ngari tu sire moko. Nikirekia
uthengira inine yaku masikia uhoro waku gato ihoro waku gato ni ukigurite boda teo ukambiria guthie acio ni arume marakuua andu na boda imagine kirathi kiria nyume ukijokia boda na tunaona ndio niko ndiragikwira atiriri kuna tuvitu tudogo twingine unaweza fanya kama hiyo ya boda na ndenda kwira atiriri David ithia ilimureke ngwire ni ndenda kwira atiriri whether you have been sacked or not kule maundu matekurugama tutigutiga kurea tutigutiga kuriha rent na gututigutiga ciani tigutiga guthoma na gututigutiga gukoma tugiukiraga tugithiaga nothing is stopping kare gukuora ku no rikagure umane atiri kagure ni maguti maundu macio matigutiga no ko atiri tunyihanyie maundu maya unyihanyie no ni mimi mai na mimi ndakuria atiriri angikorwo gutiri kindu uringiria muthenya ri mundu toci wa mbondo uringiria ciringi 50 kana ciringi 70 ri afadhali huyo basi tondu riri ungigikira atia tariwe muthiri tutinyuite caireke twari wira wamu na riu ri tondu tutinyuite riranji no turenda kuria riu ndenda kuria atiriri are we just going to keep quiet tukue tuthiko yani riu tuhinge chapter hii mundu ni aciragia na ndicirĩtie gakinya mwico no umane atiri uguo urenda kuga atiriri urenda gutua atiriri kuga ati ni ukinyete mwico ni kuga atiriri you have nothing more to do that is what you are saying ni uria nguona ni atiriri kile ndona kinini hinda ndo maharo uguri ndahoya rata kwanga unga kana ngakombari tugeri kunyihanyihia mahũthĩro maria tu ni urai imagine specially we tari njurite no yakuri mambe ti kuthira njure cia goro ni urai imagine ati uguo ndungĩigua video kinjira ati kire urahoya kuri andu ni urai imagine muci uyu ukirano na mbeca cia kuhoya no nikireria you have to think sometimes mundu ni endaga ugatumira kiongo akiriti ta kiongo no ndugatharikire mana ciugo titu nini ndirageria uthinki hota ndirageria no ni ngukuhoyaga atiri ndungiririe tu utikunegenia aro ni areme barabara maratinda makivarira ciana ciao makivarira andu ao riu we gukira ukirite ona cituraruta tigukira ngirite ni mawira ndirenda wira njethete piu no na rucini ndokaga o muthenya guthikora kwa getha wira ndora nginya thimu-inĩ online na kwa kwina mawira wira no ukuoneka tucoke maisara turari kamwire wira ucokete ri mama ndaguthaitha ukanjiria horo wa ndia kwithia atiriri mimi siko hapo remember you promised to keep us well manita na icio ni atiriri ni njui mundu murume ri mundu murume harisi ni urio tungataga ciana ciake akamatungata akameka wega manita riu ati gwituikite ati kugura tutungataga wega ni undu wa wira ti ati ara umane atiri na kono njigwe hama gutingitheneka muno minimize cost ya tari maguta manda kwire mankari ndakwire maguta mangirida ndo riko ndirathia kwina necessary nyihanyihia unnecessary trip athikiriria kwambiria kwaria tari ni njira tukia muturire waku umekanyanga papaya nite ni ndiraguthukirie wira ndakwiraga no ko niwe wamanire kuto ni kuwi utiro ndutangiwa utiro ndutangika no icio ni atiriri tiga kuhana tari urandua guilt ati ni ndiratuma maita mage kwani ndikupremete ona handu kiwira-ini wakwa ni gukwihoya indo iria tuguraga cia kuria tunyihanyihie kiria tuguraga unanichokesha can you imagine I have even started tena jihada ngane mahali anga kiama kia nyonga na no ni kuruga beko tangitera uthi kiama kia marathia hiyo ituma wacha tie kitu ni ngane mahali anga na kiama ko tangitera tu umewe na kwa emergency hotel bisho teka kwa kangena ti inegene ria ndirigwa wina rio ri no tari andu thisi uraigwa you are saying nothing you are talking nothing na ninjenda ukwira atiriri it is as simple as this it is as simple as this you provide for us or else
This is what I can say. I'm trying to provide. No way you're hiding. Target iguru muno. Higher target. Nyinyi target. Unye mahubiri mama. At least can bado wana kwa nini mama. Stop pleading with me like I'm the one who is wrong. Masikia? Unaenda leo mmeje joki si anaanza mimi. Istiki meruka. Nani tigana mwalimu wa mukoro hau uthikiririe sana baby boy I'm watching you. Nitakwira atiriri, it is either you provide your family or dioko be option, but the thing is I need food. Yes, food. Ikana okenjira ngeke ikana okenjira atiriri, I should look for someone who is going to be able to take unyenda kapendwa bihinde bibi ya unyenda. Can you hear now? Okay, kiongozi, tukiende hando basi ukikomba bia hii. Ukikomba bia na tole tole ni kompete huko kazi ngarikie. Wewe hando ukikomba na tole kutupi. Wewe si jane tutaranyitana. Hatushikani. Ona account ni abikiri njira no. Nakwambia uhoro wa account yako ali na uhoro wake ile zangu ni zangu, zako ni za familia yako. Na mimi ni one of the family members. No, kunyite tu. Kana ni uranogia. Kahitoka ni ndukanoge. Kahitoka ni. Nite utijo kinye. Kaine karibu. Fikiria kama mwanamume. Mwanamume ni kuchora. Give me another chance. Yes, karibu. Oh. Mr. Pape. Karibu sana. Mko salama lakini? Kabisa. How was it? Wewe wacha. Nitiko. Karibu. Kama wale ile. Moto hori. Okay. Dawade mushere. Nego. Tondu ndurake menya gitumi. Kuhana ate lakini. Ndamenya gitumi? Na riu hari kaundu hathithio uguo nikio tananyona mweri uyu. Ndano ahanyuka na gukinjira na wamenya nikire gyatuma njuke. Ni ndamenya kiatuma uke. Na ni matondu ni twikite uguo ni turagire turatukire confirmed. Obishi. Tondu ti kawaida. Nima. Tondu twarora ndara record ngona ndito na mushireirwo. Na nikio na mweri wa mbere ri. Ti mweri wa mbere mweri utondu ndukinyaga hagu kinyete ri. Ndona bana. Niguo. Riu nikio ndoka nigetha ngimenya ni ate tondu korwo ni kawaida uria twikaga na tukurigana agreement ni uyu. Nema. Nitutianikanire. Nema twanikanire. Niguo. Tigikinya mweri cigana ona hatire no ndungi. No kuhinga. No rutondu nginya ndukite ri. Kuga ya na ri. No mbere yo koretwo ukiriha wega ri. Ni ndakiuga reke njikete. Wekinye guku. Kinye guku nigetha menye niki. Na nigetha tukimenya ni atia. Niki. Niguo ni wekaga muno ni guka. Ana nyuma njoke ofici-ini mathaa mangi kana rucio. Njoke ngikwire kuhana. Ndihoe mungirire tu kahindo kanini. Niki kiuru. Mundu gwitwo Ndambiri. Ndui reke ngwire mundu ni yaragia rimwe. Niguo ni. Ona gukorwo nyina wore ari ha oguo ri. Yes. Kana ate nyina itigu mundu ni yaragia andu ni meyaragia tondu na ithu kuria obici iri ari ona ko ni biashara tureka na ni biashara turenda ri. You see ni ona ithu we are human nito da ku understand na nigetha tukahota gutwarana na na client aisho uria kwa twagiriire na actually kiu nikio gitumikira gatuma njuke nigetha riu menye exactly what is happening tondu ndrona kuna kitu ambacho sio sawa. Hati ndo mwetanu muno no kaundu ukahika hapo kanini tu. Kwa hivyo ukahika hapo kanini tu mungirire tu hanini tu nige gucoka raini.
atire reke ngwire na ngucio na nyina ore na gwitikania nani handu ta haho guo ri kaba kwaria neguo tondu igwa turagerera kuraihu muno ini getha ngigwe kana undu tukuhota gwika atia gusolve ini niki kiuru ngiorio ringi ndikata gukiuga uguo no gukibidi njuge kawira rekarambire kurugama niko toitare wira mieri ta iri uguo ni nyapete kurugama wira-ini nikiona no hena handu we ndiratanya ne kwagira tumiri ta iri ndina mieri iri kumatarugama wira kuguo no muri ro tarihite kai uri ocireirwo no uyu ni itarihite ucio ngi hari ukondo ndathakia tumethako ta mwana umwe uguo kiona bia ngiriha no na ono yuri ngiriria tu uguo ore me kwagira na riu ri we riu ri nikuthikiriirie bwana ndambiri we nyina irimuru we na guti undu mungiota kuyuka uria wamini muone na mugiteithania nigetha muhote gwika atiriri tondu mwene uria ungi we ni woithwe turi agent na njoyo uguo na kuguo ene nyumba ri no marenda twike atia ni mamutengeragie na njoyo na reke umenye nyumba ino ugikara ithu ntukoragwo twambite kuri hau mwene nyumba no nyita mwene nyumba tumutaragira mbeca ciake twese tukamuriha riu tugatigwo twetanie na inyui riu nona riu kugituka ruo niguo riu no nginya onayo ukorwo ukimenya ni atia guguthi tutingigikara uguo ndirakwira mume nyumba uguo no tondu no kahika tukani mweri uyu ungi urokari koguo ndona kawira ndiratanya kawira handu okugumuri kiria no ici riu cia mweri uri urona ta ikonekana ndiu kwakicira biu mweri cigana no ni mweri uyu kutarathi muno ri ninkugeria uria nkuhota ndikura kathukuithie muno reke ngwire handu hataragi ati ni muthenya muna ni harehaga thina we at least jira ni muthenya uriku date twenda uthina dates ni kama date gani unaona maundu na makoro mari mega tiri sure vile date cigana no 15 kinya 20 hapo mwezi 15 kinya 20 kwa tuge reke tuge mwezi 20 reke tuge 15 kinya 20 reke tuge 20 reke tuge 20 reke ndathia hau kwa 20th umeshua besha ni jekate ninkugaria muno nona ninkugaria na nigetha muthina mbe na guikara nyumba muki muri ino uro wa gutita tugiuka kumwira tu mwega anyumba tuikarite muno tatira tangi ndio yake tuikarite tigure kiona riu ndarigwo taikiria nyumba ino enjeru exactly so urumuira ndaigo muri 20 ni ukamurikania na kana mugateithania hari gukinya maruta macio guteithania hivi tukupangana na tukufanya sasa tukupangana niguo otherwise ni gugota kumenya juge riu nigo kwagira sawa ndaka na muno okay nogera mahinda mega na wewe nyina uri murona ga na kwa kaudo baba gati nitametika hundu no noneka ugo tiguo nguonaga ndio rĩrĩa okĩte gũkĩrehe kĩrĩa nĩoka kũrehe mbeca tulia tu sasa thank you nĩgũkwagĩra gũkwagĩra mahinda mega okay sasa thank you muno muno thank you asante sana kwenda naambia okay ni mamireke ngwire ndambiritu ni arugamirio wira ma ndekuo ndari wira ni ndiramenyire uguo ni ndiramaka ndarigwo ngai ndahũrĩirwo ni Kamau thimu mũrata wake anjĩra rĩu rĩ ndambĩrire areirwo ambe atige gũthiĩ wĩra ikinya rĩrĩa rĩrĩ onake ndaramenya nĩkĩ kũrathire na mbere rĩu kaĩ akoretwo ũguo ĩ ndakũria atĩrĩ na gũikarĩke njĩra mamu tondũ rĩu rĩ kwandambĩri gũikarĩka gũtambia ta njĩra rĩu makũrora nakũ mũbe mweri ũyũ ũcio mũndũ mũkaya kũthiĩ mĩirĩria ni ucio na niwe uramakia tondu riu ni njui ma ucio tondu ni ndimuona ngoro yake uri hana akunyamaria my brother ngai
na nä aregire gå ka gå ikaraga gå kå rä u nä mangäakĩte rä u gå kå marigagwo rä u katå karä twamoakä ire nä ithe barä tä kagå maroraga gå kå makona maya maica rä mandoro rä akona ndangä hotana namo kå ndå ngai egwä ka tatiga nä å kwä onera å rä a ngai egwä ka maica macio må tumia rä nona okaga gå kwakendä ra ona ndangä ithagia rä u ona å ngä å ria rä to nä njå kuma hä ndä ä yo nä njå matirä na thayå rä å reciria ndambä ri aikaire atä tä makubä tå kathiä kå må ngania kå u gagwä te Ina idu. Ngĩoka wathikĩrĩria nĩ thikĩrĩirie wega. Ndĩraigua. Rĩu nguona ngũmenyithia atĩrĩrĩ. Harĩa mũndũ makinya twethe nyũmba ĩngĩ nini twambĩte nyũmba ĩno. Tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩranjikarĩra kuona thiĩ tondũ ndirĩ wĩra. Nĩ ũrethikĩrĩria ũrĩa arauga? Nĩ ũraimagine indo ici ciothe igĩtwarwo kanyũmba kanini? Ici nĩ nyũmba ĩrĩkũ ingĩiganĩra? Nĩtũgwetha nyũmba ĩkũiganĩra. Hau nĩ haku. Maica macenjia reke tũcenjie. Niĩ ndirenda gũkũihũra rĩu just put yourself kanyũmba kanini ga bedroom igĩrĩ. Bedroom igĩrĩ tũ bedroom ta karĩa ka nyina kũikara tũthiaga yani gatemburu kaigana ũguo rĩ. Oya wĩkaga rĩ indo mũndũ nĩ ahithagia kwa neighbor cingĩha mũno. Kũu nĩ gũtũconorithia nĩ ũranjambithia. Tũikaraga maica mahana. Tũikare kĩrathi reke tũikare kĩrathi gitũ. Kĩanyu nau? Kĩrathi gĩacenjia twacenjia. Hau hatiroka niĩ ndirathama. Aca menya tũrĩa tũgwĩka twambe tume nyũmba ĩno. Nĩ ũrauga tũgĩthiĩ neighbor hundi ihana ta kĩrĩa. Tiga gũtigĩra andũ arĩa mekuga ndũgĩtige andũ reke andũ marie na ithuĩ tũikare wega. Nĩ ũraimagine ciana citũ igĩũka itũkore kanyũmba kahana kai. Nĩ ngamatarĩria ũrĩa gwathire. Ona we ndaĩ rĩmwe ndũfunctionaga wega. Tũgũgĩka atĩa? Rĩ haha nyũmba. Ndirareka handũ moke matahe indo ici rĩ andũ matahe indo ici rĩ twambe tũhe kanyũmba kanini. rĩu rĩ ndamũboete mbeca ketha njokie nguru ndakobete mbeca bĩndĩ ndagũraga kagombe karĩa wonaga bara icio ndangĩona rĩu rĩu ũndũ ũrĩa onetie akĩrĩ gwetha wĩra na ndigwĩcia nĩonete mwathani rĩu ũcio rĩ ona ngugaga no akorwo akwĩrĩte aca akwĩra ona ndarĩ ambũrĩra nĩagũkwĩra na okorwo nĩagũkwĩra no we ũmenye atĩrĩrĩ ndarĩ wĩra kai rĩu mwana ũcio rĩu tũkũmwĩka atĩa mũrũ wa nyũkwa ũyũ waku ngai tũgeria tuone kana nĩakũinũka ĩ niona mũndũ ũrĩa ũramakia nĩ mũhiki ũcio wake rĩu kanyũmba karĩa nĩ gegũkomeka gũkũ rungu kĩingagĩrwo nginya nĩ mĩbaro nĩ ũramenya njũi mũthenya ũngĩ yabĩtagwo ĩrarĩte kũu takorwo ararĩte kũu tawarĩkire gũcoka ũnjĩre atĩ egũka gũkoma narĩ nĩ ũrana rumu ĩrĩa yatigĩrwo nĩ mwaranyũkũ ĩyo nĩyo tũkũmũthambĩria kana woe rũciũ ragi ũthiĩ ũmĩthambie wona wamĩthambia ũmĩbure wega na ũribarime mĩrĩngĩti we nĩ njũĩ no agĩkome ngatha ĩyo yake nĩ ũkuona ta ĩngĩingĩra kũu gũkũ gwitũ ũcio ndangĩkoma kũu mĩkanye ingĩrio gũkũ hũi mwathani ũkarĩ ndũ iciragwo gũkũ kwa ũrĩa rĩu rĩ gwĩkũnegenwo ĩ kaĩ gwĩkwagĩire gĩthĩi mũbeco wa kũu rĩ ndabana ndambĩri wanyu atongire tondũ nake rĩ ndeitangaga no ũyũ rĩ ndakĩgũrire nyakang'a ĩrĩa aterĩkaga tongunyũ ibakagwo rangi na mĩkanye akũumĩra ndakwĩra ndagĩka ĩno rĩ niĩ ndĩkĩũĩ rĩu thĩna nĩ mwana na nĩnjũona nĩarũkundĩte ni kĩrĩa kĩrandakaria na kĩrĩa kĩramakia rĩu tanjĩra andũ maitũra megũtuonate na nĩguo mũbĩci ũyũ wakwa akoragwo mwega rĩrĩa na mbia nĩ andeithagia mũno aca reke twĩhoke atĩrĩrĩ ndũririkanaga nginya form 4 ndagĩte mbeca nĩwe wathire agĩkũrĩhĩra madambu kitu reke twĩhoke atĩrĩrĩ nĩakuona wĩra nĩakuona ndĩ na kĩega tondũ ũcio mwanake ndakĩrĩ ũru na mũndũ tiga nĩ ũndũ athire kwĩigĩrĩra nyakang'a ĩyo na atĩrĩrĩ ngithe ndĩrĩigĩtwo kũna wĩra ũronekire gũkũ wa sabu area njiguĩte ndiũĩ nĩ kũrathurwo sabu area itũra rĩrĩ na mwanake ũcio waka tondũ ndekanyua mũno rĩ ndĩrona taguo mangĩmuoya rĩu aikarage gĩcagi tũgwĩka atĩa angĩkorwo na wĩra mũhiki ũkũmwĩra atĩa ũkwĩra mũka atĩa mũka ndĩramwĩra kaĩ na ndũrĩ nake na tũtearanagĩria nĩ wonaga akeng'ambia nĩakũigua gũka mwana wakwa ndĩmuonaga kaba nyone gĩkonde na rĩu menye thĩna wake niĩ ndangĩnjigua nyonaga akaira ngũrũma niĩ numagwo nĩ mũka ũyũ
Nĩndĩmenyanĩke ndamwĩkĩrĩte thimanie kaĩ thakame citũ nĩ ciareganire kuma mũthenya wa mbere. Oĩ nĩ thakame na nĩguo kereanĩirie. O ũguo ũrona agĩkirithia mũrũ wa nyũkwa toguo. Ona no ũkorwo na nĩwe ũramũrĩire. Ndena thĩna. Atalipia. Nĩ nĩguo ndĩreciria tondũ rĩrĩ. Atalipia katika maisha yake. Atalipia. Eterera, tũtekũthi banene ũtonete akĩrĩ. Haiya, Ngai ndateng'eraga. Ndakĩra ume kwanza tũgethe nyũmba twĩ nawe. Ndiwethe nyũmba na ni tikanyihĩre teno ĩrĩa ũkwabondi tikanyihĩre teno. Ona ĩgĩkorwo nĩ teno thĩna nĩ mbia, twethe nyũmba ĩna mbia nini. No one nene no ĩtarĩ na mbia nyingĩ. Nĩ ũru mũno nini ũranire ti down. Nyũmba nĩ kĩndũ gĩa kũremwo nĩ kũrĩha. Ngiri 50. Mũtũrĩre wa cenjia na kĩndũ nĩ kĩrwongere ũgĩtwo 50. No 50. Ngiri 50 nĩ mbeca ciaku atĩ ndũrĩ nacio ni jipange. Ciugo ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ. Atĩ no thiĩ ngakuue na nduthi. No gwa kĩrathi. Ona ĩtĩkĩra kwa kĩrathi tũthame gũkũ. Ona ĩtĩkĩra kwa kĩrathi. Ni ndingĩthĩ gũitũrũre, ni ndingĩthĩ kũiganĩrĩra indo ciakwa ni kwa nyũmba. Indo imwe no tũtware gĩcagi. Patia kwa ni horo wa gĩcagi kĩu kĩanyu. Ndu anjĩria ni thũire maitũ. Rĩu mathii tũthiĩ tũgakore cigĩrĩirwo thaburia, ikaigĩrĩrwo ikombe, ikaigĩrĩrwo thaburia, ikaigĩrĩrwo. Mami no tũigĩre indo kĩrĩ nyũmba nene. Kamũire twakĩte gwitũ. Tũtikire gũkĩnjĩra. Ũraremwo nĩ ĩno no yaku gũthi gwaka. Na areciria nĩ agũteceka, mwana witũ nĩ agũteceka na ndagũteceka. Kamenya kũ Ngai wa ivinda rĩngĩ. Baba kwa vinga thikũ mũgwa. Ucio mwanake ndirona mahĩtia nĩ mahĩtia marĩkũ macio angĩkwekĩte wĩra-inĩ. Ndĩrarigwo mũno. Gũtirĩ. Ngwĩvinga thikũ mũgwanja nginya mwanake wakwa one wĩra. No nawe. Ũcio mũndũ mũka arĩ mworotaga na gaka. Rĩu ndagĩa mũtwe. Nĩ agĩa mũtwe. Mbeca iria aramũiyaga no amũbe. No amũbe iria aramĩthaga. Ici igĩte bengi yake. Akamũrutĩra naku. Yake rĩ, ndaigirwo atĩ ona tũnyamũ twa bengi rĩ mũkane oire. Ngai. Athiĩ kũrĩa bengi ecirĩtie gũkĩnda gĩkara nĩ ng'we tondũ ka mũcara wothe akĩigĩrĩra methi-inĩ ũrĩa athirwo nĩ mo. Ina wega ũrĩa wakema. Ni ndĩ mũmaku Ngai. Akoragwo nĩ gũciana igũikara. Thikũ ici ciana wĩra ma. Wĩna ciana Ngai na thĩna. Wĩna kĩbarũa gĩa kũmũhoera ũmenye ũguo. Kũmũhoera ndĩmũhoire mũno no oyo kĩwona wĩra. Egũkaba. Kaba ngomborithie mũgũnda ũrĩa wakwa wona. Na mahoya ona marĩa manene mũno haha marendeka rĩu nĩ makũmuohorithia ndaimono icio ya matigane. Nĩndĩramenya ũcio mũtumia ũcio nĩ maratigana. Ciũria nyingĩ mũno. Tũkĩrĩkia ndingĩrĩkia kũboya na ũthiĩ ũboye. Ĩyo ti nomo. Na pastor nĩ ngũmwĩra. Nĩ ngũmwĩra. Kau kamũndũ mũka. Karĩa ũrĩotaga gwakwa. Nĩ gagũthiĩ nĩ ũrona ta kagĩ. Atĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩrema Ngai. Ngai nĩ reke ngwĩre ndĩrĩrio. Ũrĩ ũigua rwĩmbo rũinagwo atĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩnene Ngai onaga akĩambata. Ndaiguire tarĩ niĩ ndamenya ũrĩa anandeithia. Ni ndakwĩra atĩrĩrĩ, mi sitaki mambo yako. Mi ndirathama. Sihani. Ndauga atĩrĩrĩ, mi huku mi stoki. Tafuta pesa utulipie nyumba rent. Ndare mũrĩ kũrĩa nyũmba gwĩkate kondũ ũgĩthama. Utamenya nĩ ũranjĩra ũru. Utamenya unaniambia baya. Yaani mũno nginya angĩkorwo ni wendete. No nginya tũthame nyũmba. Ũhoro wa wendo amba wige kando. Hiyo ilikuwa. Ni wendete kana nyũmba. Wendete kidiga. Nĩ gũgĩkoma we. Nikĩndaka atĩ we nĩ ũgũgĩkomu. Tũramba gũthama nyũmba ĩno. Tũthĩ kanyũmba kanini kanini. Ndakĩenda gwĩkwĩra atĩrĩrĩ. No ũguo nĩguo. Let it get in your small skull. Niĩ sihani. Ati mimi? Au hami. Sihani. We. Ni ndingĩtiga prestigiousness ĩno. Ndingĩigĩrĩra kanyamũ ka nyũmba igĩrĩ. Ĩtĩkĩra maica ũrĩa maikara. Maica macenjia. Ndakuria ndĩrĩrĩ ndapi. Can you imagine? Kagure. Can you imagine mimi Kagure? Ngĩthiĩ kuma nyũmba ya mũfĩcano. Ati turanagia ati tunajuana wapi? Ati you look familiar. Why? Bunkano rĩtiga. Ati wathiĩ kũu mwana kwĩraga atĩ ona ndarĩ athire o kĩroko. Ũyũ wa kũrora naku rĩu. Nĩ thĩna wake. Yande. Nĩ atumia mekaga maũndũ mamwe matakũmenya mama nĩo mareigĩrĩra makakĩo. Ndũreke acino. Nĩ okorwo arekaga ũguo agĩcia nĩ kũherithania nĩwe. Takwĩra atĩrĩrĩ mwarĩ wakwa. Ndũreke abebio nĩ mwaki ũrĩa akĩirie. Ũcio nĩguo kũmũcina matina. Aciarenyũraga ũguo. Mekũboba.
Nani ndambiri mwega. Nani ndambiri mwega aratumite ameirie. Akuboba. Ebaithaya kwamba akwa ndata kibaruni kihuhirwo gacoka gigathecwo. Eterera. Anjirire ate bana kirongoco. Ate ona ndesefu. Rĩu egũtuĩka selfless. Go and look for a job. You see, you cannot be talking of a problem when you are not thinking of the solution that you need for your problem. Ndambiri ni urahoreire ni uhoreire ati riu tweteketwo na thina uikari uria ukwenda ti wira oretha ti ati oreka ati riu uikare tu tukuiguire tha go and look for a job. Go and look for a job. Tuhora ni gutara hora ni ndira gutire hende iria ria natheruka rikacongoroka na thutha. But I'm saying ati utiro kivete to ni uraigua ndirauga. Listen to me. Listen, but dikona twila negi dawe. Umesikia? Nini mimi I cannot. You don't ask me when you are making your decisions. I don't. Hey. Where? Doka twarie. Kindu hoketa. You can always Botige kurakara na kuyukiro. Tori tu yudani. Di agency. Nikiri. Nikire. We. Wewe nikie na kiri. Ila elimu nikie. Tuko hapa kusema asante. Kwa kutubariki Baba, tuko hapa kusema asante. Tuko hapa kusema asante. Hello? Kikoru. Twi neighbor gicagi ndi mwana wa Kariara mugunda wa gatatu riu ri ndona nguhurire tondu twi neighbors na ndambiri nginya guku tauni na ni kuri maundu makoretwo magithie na mbere kuna ndira suspect kwina gathina na ndauga hure thimu gutiga gikorwo ni kuri you never know thiko ici kuri na maundu maingi muno marahapeni nginya gwakorwo wereke njuge kuritwo na haro nikio ndauga ngumenyithie tondu hiko ciothe ni manegene na mutumia ucio niwe araiguikana hiko ciothe no inegene kwina haro nyingi kwina kindu kiraria kingi ndauga reke gukinyirie uhoro utikana igwe nginya ndambiri ndariho tondu ndira nginya ndiraigua ngimaka we mutumia ko ndoke kuhereria ucio ndangea ni ucio ndangea ukorwo nginya naringa ndambiri mugikora muringite ndambiri ari kinda ya nyumba ni muhiu muno ni muru kuino inegene kiroko utuko nginya ni basi matirakomana ni gicuroko kimuno ngakora mwana wakwa moyo mwathani ndokimboere kaina ni ngukuceria muthenya umwe ni be sheria kahinda okay ni njui ndambiri ari na stress ona ukiringo turaragia nake nginya tikuwega mam tikuwega ni wegeria to ni njui ndambiri ndari handu wega ona mentally ri ni gwiciria ndari sawa ni areka uria mundu wa nyumba kumindiki
tondu kwagĩrĩire nginya akbf ũguo mũtumia nĩ agĩrĩire kũribotwo kwerekana mũciĩ ũcio ũtĩrathiĩ wega tondũ nĩ ũrĩgua maũndũ arĩa maroneka thikũ ici. Niĩ rĩ ta neighbor mwega na ta mũndũ wendete ndambĩri tũreanĩirio hamwe nake rĩ kĩrĩa ndeka nĩ gũkũhũrĩra tondũ rĩu ingiuga njĩke ũrĩa maũndũ macio twambĩrĩrie kũmũ expose rĩ arabu nĩ ndambĩri nake nĩ mũhorire na ndendaga ndeto ciake ikimenyekana. Kuhonoka muno na kuo ningĩ rĩ kuhonoka kũu rĩ akĩtwo cia ngoroba ndambĩri ndaragia twaga nginya nĩ ona reke ndige kwaria mũno we menya ndeto icio na ũkĩarie na ndambĩri nĩgetha mũteithie tondũ nĩ njũĩ ndambĩri ndarĩ na thayũ. Tumia kĩgio nĩ waciara nyama ya mwathani ũragĩrwo nĩ thĩka ciake ũigĩrwo njikwĩra na mũtumia wake ũkĩa rũciũ mwathani nginya kũ thare mwana wakwa ũgwati wa mũtumia mwaganu mũtumia atengatho Sasa kana ndio ukolecho kisemuno nimekuwa busy sana but now I have been here for the last week tatu kole tunauti uko hata kwa madina kwa dali atikina yani kumaro wewe dai kwenda banki kuga hivi kiara ndio kila mtu nyumba tono kila nyumba nako na utome murani tole ile pressure unaweka rega kwa na ati zibinawa ndio nini au maikaile ati kweli kweka utikwera nikete tikwero kaikuna nini tikwera nini tikwera hela kidogo ndio tikanye vega kuja kora to gete kata mandu antuthirie uguo o twa muturire-ini riu ngona riu ni ndiraga thayo You can always talk to me. You can always talk to me. No itihingo ndakumenya. Ni na ni ngenaga riria woka twaria wauma haha uri relieved. No, I'm always happy. Kwasa twaragia guthi kiwa nogokete muno ndathi nyumba thia ngakoma takana. Na niguo ndakwirire I have not known you now. Umenyete kuma tene, so my door is always open, my ears ready to listen. I'm all ears uguthikiriria. Riu ni no nyenda kumenya atiriri kana kura kungiri guguthiaga tondu hau kabere no twaikarite maica mega muno twaikarite wega muno no bitu kucigana kaundu hitukanguri no ni gucenjetie ya itugu ngoretwo ngigwa manegene all over kiroko utuko and the way you are a good family man, you provide nicely nginya ndirambiriria kumaka hingo ciothe ndakaigua kimaka manegene macio maruma tondu thikucigana kaundu hitumeri ta ile tatu gumeti kuri ndarugamirio wira finance ukakorwo ni thite thige finance to ndiri wira manegene makwa ni maingi muno that is what you've been going through yani nake nyina irimu ndakoretwo akiona miaka yothe ukoretwo uri a family person loving and providing na ishiniro atumite akorwo wa ona ndani boka na no ingimwetera mwarĩria wenda kũnja tondu ndũrabutirwo nĩkĩo kwĩna manegene wogoretwo ngĩigua haro sutini haro ingĩtuĩna she's very ungrateful only financial problem ti wega mĩaka yothe mũikarĩte na ũkoretwo ũrĩ ũgĩ-provide faithfully ciana ũkarora wega then no tondũ wa gũbutwo ndarigo kana nĩ maica tũthame gũkũ kwanyu nyũmba ici cianyu tũgĩthiĩ nyũmba ingĩ kana nĩ atĩa shall be well ndũgakue ngoro nĩ gũkwagĩra gũkũ tikĩagĩra hinya tondũ gwakwa rĩu nĩ kũhiũhire mũno ũkoretwo ũgĩciria atĩa niĩ ndĩreciria atĩ
Ingiona kibarua kingiri no nyambiririe korwo gitio kwana mucara munene twacio turaheagwo ri no nginya nyumba na ciana cie thukuru ni undu uria njui nawe ri you are hardworking, you are loving na mutumia endaga ki mundu ura provide iria cirikuo mundu wendete ciana ciake koguo wira no nginya uri ona then you are educated koguo gutire hingo wira uriaga just a matter of time niguo ndirehoka wira ninguona ni ukuona no gukamuira nyonete wira ri ndiraigua ndi mwenyereru piu na sikele down I'm sorry. Lukamake, my house is can be like your house. You know, dinakumenya that I am ready to help you. Harigi hota. Don't worry, ganya ukuonekanira. Nimo turehoka maundu reko. Asa tukwaragia maundu ekunjira gwaka kwina thina wa thitima wetire wa direct kwena gathina ga thitima ni kia muthondekera ora muthondekera we niguo we wakire electricity ni no ke ha tondori kia teka tutiramu na ringi challenge kimezokire ndakuja kia teka wewe wakikia wena wamenyere gwaku uikare gwaku tigane na gwaku na gwaku ndirakuria ki tuyaine noyo kuma tene we are family friends he's like a brother to me when nothing kwanza nikuya kanuka wako ndiko yani mungu ndiyo ndikusaliti ndikusaliti no ni rai maji ko todo mwire tu cio ndari na muthurire ukujia kuingira kwake gwikate wewe thitima thoku ndio wa thitima ni ari ni wa thitima Kana muthenya mbere njacera gwitũ ũrĩa kĩhĩtĩte Kama kubeagira ciana njaga kaiba ya wĩra Kile turamenya ruo ngina mbere nene gukire uri urona ati akomborete nyumba pesa ciothe angĩkenyua rĩ njohi ngari o wamĩona atĩa ndĩgũrithĩtio na nĩ yao ĩrarĩ ya rũni rĩu mwana wakwa tũraga mũrĩbagĩra marũni rũni rũkĩthira makoya rũngĩ tũtikũngamia tũmũgũrĩre ng'ombe ũguo nĩwatũra mwana wakwa gũtĩ kendo gwakĩrie kanjĩra atĩrĩrĩ ũmenye nĩwe nyũmba nĩwe anga ngari mafuta anga nĩwe ki rĩu ndatugĩte mwana wakwa kĩbũbũ ĩtiguo kĩbũbũ kĩtheri ũkũmũkora ĩyo nyũmba tondũ arĩ Natigata gũnyi kũgĩa depression nĩ rĩ itũ rĩ akũinũka gĩcagi nĩtũkũmenya ũrĩa tũcoke tũkũba rĩu gũkũ rĩ ũya kantũ gũkũ nĩ auction ya kĩendagĩrio indo tondũ gũkũ rĩ kĩu nĩ gĩthiĩ kenda kũhika wĩra wake kidangani mokada ni yake ama ni yake bana ni leta yes ne
mengi moka konja la kutika kwa Nyamaza. Aya. Moka he. Aya. Kai, ohora matu. Ni mwega muno ii. Mwakinya. Twakinya Niki ma. muhingo rete ni guka mwika ta muci. Osa. Ndoginya tungioka tondu riri. Riu ndirenda gukuria atiriri. Ami apa. Asa. Niatukiikia. Horera. Wana tukiikia. Tondu riri. Niatugambia. Ugo ndikuona ni turoka kundu tutoi. Ami apa. Jikara niki. Karate. Nwa muyaraga gutukiikia niki. Horera reke tuone mithaiga riu uria iraruta wira. Horera mama. Horera. Mami karate. Horera. Rora nginya ri na giko. Ngorore. Bagi ni siwothe naitie kuiyo mtego. Ndoka woya uige. Huku tuwe kwa my brother. Naigua. Huku ni kwa brother yetu. Si wako kwako. Huku ni kwa Daberisi. Wao wote ndio ranoga. Nanyita. Utanywa chai ma. Alright. Yaani ona chai ndungiheo. Na mnona Mukuregete goka kumurugira. muhiki ni wanywa chai ari wiki. Na ndikiro wale taigwa. Omunyusa wewe. Seriously ebu angalia Oh, sawa. sawa. Mami ndi sawa. Sawa ya ndo. Daberi atiriri. Eno ni mbirere mifuto-ini yakwa na tondu rauga we sawa Daberi. Makora ni wao kunda wasai. Ni wabatara gutwira we sawa kana gukurora ni turona uria uhana. Jambo dia terere. Ai, Kuna ai. wako kutugamberia ngeleke. Excuse us. We. Taka kwere we. Kwanza ndio uombe kwa mrome kwende ndio unajua kama nani? Oyo mwana okemikira mwana oyo wakwa bana ko. Motike mwethereka na mugike muikio niwe. Ogutumbira nginya mai. Mundu ndaragia riu abanire gitomo. Motike mokue motike Motike mokue mokue ta ne mama's boy. Ndokwereria mama. Ndoje kwenyokwa. Kiroko tani ti. Othi ukairie nyoko guo. Na yo na kali kesho. Ambai mikare. Oni kumutora huko. Ona iyo mutora morutire ngoma kwa nyuboka. Ngai mwikara. Daberi nawe ndungihota kuona eno ni mithaiga. Wewe na ndio unataka kumenya tisi na ngoma. Mtu anatusi mama yako bro. Mtu anatusi mama yako bro. Na unaona tu ikiwa sawa. Hapana. Hapana. My brother. Tokyo hiki ya kuo. Wewe. Nino tira iko tutikani nawe. Okoro kwa ndugu kwa uni wakinyete. Wale hao mwere ndio ona ndio TV kama ndo ine. Wale wabona. Ambai mikare. Wale wabona riu ni kwa uni wakinyete. Kwa uni wakinyete. Ni Daberi heo ndio ikaranga. Tafadhali. Yaani imefika hapo mpaka mama yako anakosa kuheshimiwa na unaona tu maundu me sawa. Daberi serious. Mama yake lakini hakuna bibi yake. Seriously. Bibi yake gotire tondu gotire bibi yako ri. Ni ndesha ndo mbere ya ndo Arareria mami wao kwa arareria. Arareria maituguo. Ona maito ndo ya mucinura. Obo muranuma. Wewe. Mami has never even wawe Mtakeo mwagekire mwana. ogere kwa maito guo. Ogere kwa murobe guo. No soke okuwa ni ni wega tia kumokirira. Nende makinya. Romanyite ogeni ari kile matigo me kwa muro anyina ndi yagiukira. Twe kwa moyo wa maito. Na mbili ngundia mai. Urudi kwenye ulitoka. Ngundia mai. Kutie na mojo ma akelege. Urudi kwenye ulitoka. Nawe urudi kwenye ulitoka. Niye nietie mai kane we. Gerera mai ni ngugere ndi ngumuroga. Nabile kengora hera mai. Angalie. Mundu arete iga. Ne anda kayo na mutaregeteo ate ne morogore atia mai. Otathia kioro. We dithia kioro we tokyo miragi ari we. Kugezagia mai. Moromegu akwire ne nga gucoka. Rona ndeithia. Ona tika banda beri motungu. Moromegu akwire ne. Nile gaiya ndeto cia ngoma. Uyu wako ndo kuraga. Umire na. Huyu autauga. Umire na. Obo kwa ya mugima. Tithia. Ana kale komanda igwatho. Ndogotinda okay. Digithia wenda. Kwa urathie kuma haha. Nini unafanya? Reke kile tuki. Nini unataka kile? Nini unataka kile? Nini unafanya? Utatoka kwa brother yangu. Wewe utatoka kwa brother yangu. Wewe sio kija hau. Wewe.
Konjuragira bwana. Nonsense. Anaenda konjuragira bwana. Karaze, msiajone. Sasa huyu ni ndani huyo seriously bro. Mami karani. Sitira kija hapo. Akarani wako akogorera wao na kogorera bwana. Ona konti na mundu wako Tuga bore. Mami karani. Tuga bore. Guti haro. Turaga ithuothe nigetha. My brother. No, we tuyo dare rä u hå rå nä andå erä å kwä moragä ndarehe retimitero itumia hivyo ndio unaongeleshanga bro. ndarutiro na Mwakatoni kahora. Ogokyo, ogeko, ucoke mwana wako kana kagoro. Mutika haro. Oyo, Ikarave mami kahora. tutira gutiga guku. Kimondo kihana Ikarute haro. Gakora tutira gutiga guku. Mani ba. Niteyonera na meitho. Mani ba matata gitio muno. Nereko. Omarada kako guteithia nike obe withio. Matio mawili kama ya. sura kama mutimure hagire irio na ndisi ya kare Ikarave. Ona maile ngure. tiko thakaratia tena na ema ndaberio na tane mai ndogi yake hiki yoya muthaka no bana rwage ni kwa hana ke tagike tangirema tikabanie no retio ni cia mutumia meidi meidi ne tuika meidi ndakoria terere ona tikabona angi athi tukeria ndakoria usitibuziku wewe Mundu ba watu magoroke makiria. Mundu ba watu magoroke makiria. Mutio okanira ni. Mundu ba watu magoroke muno. wewe wajakithirie gitio kwanyu Were. waheo gitio Ndogoro karingi. Ndogoro karingi. kuo thie Ndogoro karingi. bebo enda ni mwende Ndogoro kanio ndoyo. enda ni mwende Ugo noguo. Ninde gukutika. Noguo. Tondu tona riu barandorete niko kwenjera. No ninde ndingitikira. inyuite nyomoke na ruo rwake gukira ithu nduthie kuria ngasi othiete kuria makuhikia Uchungu wa mwana ndio ya mzazi. enda ukagana na maganga Ndina ruo ni. Ogikarege. Ndira ruo nduriaga. Ndonyuaga nduthambagirio nguo. Ici ni nguo. ino nda ni tatha enaguo Nyuma. ino nda ni tatha tondu tirio Ajuaga maĩ lita cigana. ndakuria atiriri nakwambia usituzie mamangu usinituzie mamangu Wera bana go. Murekate riu. Ndira ndikwira abantu tutena gutiga. Wanja. Wetakia. Kama wewe. Guko ni gwakwa mutie guthukura inegere riu. Ucio wera umuteiro. Guko ni gwakwa mutie kwa manegere macio. Ucio wera umuteiro. Mami ni moka gucerera mukare ni twari kahora. Ndikwenda maundu mangi riu. Bro. Ndikwenda manegere mangi. Nataka tukubaliane kitu moja. Hapa umeendewa kwa mganga. Relax. Lakini nataka ufunguke na. twari nake akiona kuria Nataka ufunguke na. Bro, tulikuwa na yeye Niko kama hizo. tulikuwa na wewe kwa Ndio hiyo imono we na. lakini otire mundu umenya muisi amenya gore ungi Tio uthikiriria mundu haha. atana na wao Ni maendia tarabe wirio. Maendia tarabe osa. Maendia what? Ni maendia wana kota ba wirio. Ni maraigwa manegene na. Maendia ne kunyaga ho abantu ngibe osa. Ni maendia wana. Nikunyuite sai muthani. Oh. Nikunyuite sai. Akuvutia no waborera. Nikunyuite sai. Sawa. Nikunyuite sai. mutingeigwa Ndakwira sawa. Bro, ici nĩ ngui hana ũma. Nĩanjĩkĩria kanyamũ kĩrĩa angũta kĩongo. Sorry mami. Mũndũ wothe ũra disrespect mũciari waku seriously. Ikara teke joy mgeni. Mami. tena kumenya atiriri guku ni gwakwa kana ni kwao Ikarathi. Ni gwakwa na ni. Kwa ndambĩri. Ikarathi. Ũroka woka. Aciari muciari hindi akinya. muciari abotire no ti utindo kinjira gorwa muciari Na tondũ wona ta ndĩ na itherũ rĩ, cũthĩrĩria wone. Kuma hĩndĩ ĩrĩa wahikirie mũhiki ũyũ rĩ, nĩ atĩa waku wĩkĩire. Ĩno nĩ nyũmba nĩ ya ngomboro, ũrĩhaga mbia cigana. Ĩrĩa nĩ ngari. Rũni woyaga rũni after loan. Yes. Seriously. Wewe wale mwende kuthondekwo ni murume gwori. Tiwe ndĩrarĩria tafadhali. Na Si wewe naongelesha. No, si uniongelesha Si wewe naongelesha. I'm talking to my brother. I'm also supposed to defend myself. Unafikiri kama nani? Unamuthikire ndio yeye anathikire.
wacha niongee niki urathi oko ndiraigua oko ndenda kuigua umeja na wewe ona yako ndenda kwa cia kwari no uramuretaria kubenda to cia mukanguo we ndakame ni nditu kuri mai ni ona ni ndito biona ni secebe eno ni njeke ikarathi twarutika eno ni cio ikarathi tu na ona tutakurora maundu maria mangi mothe by the way nĩũngĩahotire gwaku ona gũkũrora ũguo ma brother mutirangeni mukirugama mwĩre ikare thĩ nĩngũikara na gĩtĩo gĩaku ndambĩrire kangũteithie manikae warugama nawe rĩu nĩ ndarũgama nĩ ndeciria kaũndũ ndĩikara nĩ ndeciria atĩrĩrĩ nĩ ũrona ngari ĩrĩa tondũ nĩyo njĩra na mbũrũrũ ĩyo wambe ũmĩendie mami maũndũ macio tũkwaria wambe ũmĩendie nĩwahea idea magũrũ ambe athi magũrũ ambe abĩnje ndakwĩra ũkũbĩnja mami ikarathi ũmenye atĩrĩrĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ endia tondũ ĩyo nĩ mũthũkĩtio tũtingĩona kĩhonia tũkene gĩtĩathiga kũnyua nayo na kĩhonia gĩkĩ no nginya tũgĩethe atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ mbeca cia kwĩyambĩrĩria rĩngĩ ũraruta kũ na mũndũ anyitaga kĩrĩa atigĩirio nanyita endia ngari ona kono biacara ũngĩiga no menyo ũguo tirĩna ũyũ thiĩ mũmũhe mũgũnda akendie mũgũnda wau ngari yau rĩu rĩ haiguzwi rĩu rĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩrendio ũtarĩ kwanyu mũhiki ũyũ we rĩu rĩ ũtarĩ kwanyu mũhiki ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo kũrĩ kwa mũrũme you are illegally at your home ũtarĩ andũ anyu magũtetere wanja mũtiandũ gũtiĩ gũcokanĩria rĩu woka kũhe kĩhonia kana moka enough to tear myself gĩconoko rĩu ene nyanyanya mũndũ ndangĩiyũria nyama rũbubara no guokoma mama mathĩna ma ndĩrema mũtikanyongerere ũndũ kũigana njogu nĩkuo gũthaka mokaga kũhe kĩhonia kuongerera kana tuoka nĩgetha tũkokwe mũtijeri kahora ngĩiguĩra mũroiga mũtiĩ ũrenda kũnegerania rĩu kuga maitũ guo okire gũkua stress arĩkahora tuma yes thank you my dear rĩu tondũ ndũkĩaragia no akĩaria onawe no aria ndaũria atĩrĩrĩ akorwo ndũna kanua na rũmĩa wagarega kũmenya ũyũ agũkũbanda mweũ mĩaka yothe tũikarĩte nake ndingĩana kĩmũraga wĩna meciria kaĩ mũtamenyaga mbere tumia ũguo arathia kĩbĩnja ende kabisa shetani ageni hĩndĩ moka tiga kũnegena ndũkanegere rĩngĩ ndari mũtharaba igũrũ ndũkarie rĩngĩ ngoro njirũ ndũkarie rĩngĩ kau no amenye ciageni na ndakwĩra nĩ webĩngĩcire we ndakwĩra nĩ webĩngĩcire ndũngĩakĩmwetheire mũndũ nĩ ũhoro gũgũkora eterera nĩ ũhoro gũgũkora nyakang'o ũyũ inegenete nĩguo nĩ kĩma nĩ inegene we ũrona nĩ inegene ũbana atĩa kaĩ ũtarerora kaĩ ũtaremenya na kwani ũtaremenya no ndaremenya ndambĩri ũrona mandũremenya ona maũndũ rĩ nĩ ndiona maũndũ me moru tondũ arĩ akai atĩ ndũrona ngwĩci nyuma nacio tondũ kwĩna kanyamũ nĩ gwĩthambagĩria atĩrĩrĩ tarĩ ũrĩ watuĩka makanika nĩgetha Gwĩthambagĩria na mbiro tondũ ũndũ gwĩka gwĩthambagĩria ngari hau nja rĩu rĩ tanjĩria atĩrĩrĩ mũciĩ kũhana atĩa rĩu mũtigana gũkũ tondũ gũkũ matũtiona mũciĩ tũiyũirwo nĩ kĩeha tondũ nĩ tũramenya ndũrĩ na thayũ na nĩkĩo tuoka no na gũkũrora ũguo ndũrĩ na thayũ na wĩtĩkĩre marĩa wĩtĩkĩre ona ngĩaga thayũ mahĩtia nĩ mahĩtia no mahĩtia nĩ gũcokera nwanyita wĩtĩkĩre ndũrĩ na tha na ndũrĩ hega na gĩthĩna gĩothe nĩ mũtumia ũyũ waku thĩna ũyũ wothe nĩ mũtumia ũyũ waku na rĩu ngoria atĩrĩrĩ tondũ mũtumia yarĩ na mũciari yarĩ mwana maitũ yarĩ tũngĩũkanĩra tũtikuona kĩhonia inyuĩ mũngĩndeithia atĩa kana tũngĩteithania atĩa ũyũ wambe ũkinyithie nja tondũ nini nĩ wĩra wake rĩu nĩ tondũ nini nĩ problem yake kaĩ mũthĩ arore mwamenya atĩ ũmũthĩ nĩ problem yakwa mũtumia ũrarũgarũgĩria mũthuri we kanua ũguo rĩ already wainagĩra mũrũme guo we waconaconaga mũrũme guo rĩ waingatirwo nĩkĩ wanyita we waconaconaga rĩ we waconaconaga rĩ na ndũkanumere usinitusi wewe nyakanga nonsense maũndũ maya maũndũ macio arakĩnjanĩria ũyũ no ngĩmwarĩria kahora atĩa rĩ gĩkĩ kĩnyua gĩake gĩtingĩreke ũteithĩke nĩ ngwera wanja kĩhĩ nũgũ tondũ andũ aya we nĩwe ũmetire rĩ
Mwetanire muri andu atatu mujike ate? Nyina irimu. Tondu ni mubangire andu atatu ni mubangire ate? Tafari ro nyumubangire. Twabanga nawe. Ndiko ikondo maroka. Tukubangite ayona no. Areciria no tuigue mũrũ maitũ ena thĩna twage gũka. Kori mũgũrũki we. Ureciria mũndũ wanyu matarutanagira nawe. Thank you ni kumeta. Thank you ni kumeta. Tumia. Kiruiriro thank you ni kumeta. Andũ aya ni antu ni mamione mwana wa maitu. Yes. Ni ndinameta. Undu wa mbekeri. Hĩndĩ matu gũkũ matiuka emate ugate. Tutingĩaga kũmenya. Ni andamaka muno kũmona thaa ici rũcinĩ ũguo tũkinyũka. Taũrĩa ndĩrakĩmetire ũtukũ. Moke makũrĩrie kũrĩ mũkangu. Ona roho wa Ngai ndarakĩarĩtie ũtukũ. Thĩna waku wĩ ha? Tũramenya mũndũ ũyũ ndabagwo irio. Mũndũ ũyũ ndabagwo cai ndabũragĩrwo nguo. Mũndũ ũyũ nĩonjire. Ĩno nderĩiganaga ũgĩ ndararĩ mũnene biũ. Ene ate we ũrakĩna. Maũndũ mareyonania. Kaĩ ũrenda kuga matironeka? Kotamenya nĩwe mũũki. Gũkũ nĩwe mũũki. Oi, ndambiri witũ. Oka mũcere nginya sapa. Ndio kale kile kio kenete. Mũthuri aheagwo irio cia maĩ ma. Seriously. Tondu gũkĩrĩ oho mama. Mũkũregete gũka kũmũrugĩra nĩkĩ? Tamenya nĩ mũrandakaria. Ndakũgweta handũ. Nĩ wagweta nĩ wewe ũkũrugĩte, ũkũregete gũthiĩ kũruga iria Bueno, ici nĩ indo cia kwegana nacio. Sasa kama umepika. Na tondu thani nĩ bakuhĩ kũnina rĩ. Na rĩo kĩngĩgĩkũria kanyama ũikie Irio kuo. cia kũrugĩra mũthuri. We, mutigato. Mũgũkĩte nakĩ? Ndeto cia gikinya mutigato cokera tuma. Ici chakula cia bwana. Ndeto cia gikinya wanja. Mangĩ gũkũrugĩire marigũ kana makũrugĩre nyama kana makũri. Nĩndakira no ti kwega. Gikinya hau. Ndambiri. Kimenye kũrĩa megũkoma. Bro ashanunua viti mzuri. Ndio na twaki. Tigana inaki. Kana tongikara hapo gũtegũkĩa. Tigana inaki. Agĩcona nĩ itanda. Ndangĩakome. No muri wenda tuici mutigana. Tigana inaki. Tigana. Mutikamwari mu. Ere ile tukahora mukenete. Mam. Ai wina wira kuhoera mwana ũyũ witũ. Ndora kĩrĩma mwana. No ngoma. Retiro ni Matiro muri tukahora mukenete tumu. Tutikwaria ningĩ. Sasa ndio tuici tigana nacio. Ni mwana wakwa. Ndio mutu. Ndio na mwana wakwa. Karibu ilio bone. Leo ni taro. Sawa. Ndio kĩigua na gũtikĩrĩ gwa gũkoma. Akĩra kĩgũtoro. Kuna fiyo. Tikoritũ gũkũ Ngai nginya rĩera rĩtirahuhĩka gũkũ. Wacha. Ukirĩte heho. Wacha tigana ndio tuici please. Ni utuku. Nona mũndũ mũkoria eigĩte. Niĩ reke ngwĩre mũhiki ũcio ndĩmona ngaira ngoro. Oi. Ndĩrĩ woka gũkũ. Nona harĩa akinyie my brother. Tara maica marĩa aigĩtwo gũkũ. Nĩ ahikiigana na mĩciĩ ta ĩno. Nyũmba ya mũkongoro. Mũndũ no kũrĩa no kũrĩa papa kĩimbĩte haha nĩ Ate kũrĩa mĩkanye na kũrĩa wega na kũgũrĩrwo maguta ma ngari no nyũmba nĩ kũgwera mũciĩ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ maroho maitũ matianyitanire kuma gĩoka gwitũ ũguo. Rĩu ũrugana ndokire yaba ngingatwo nĩ irigũ we. Reke nyue gacai tondũ nĩ ũratiũĩ. Ndĩingatirwo nĩ irigũ ngĩcoka narĩo gĩcagi Ndangĩrĩa irigũ. ngĩthiĩ kũrĩrinda meru. Ndangĩconoka. Ngai na reke ngwĩre nĩkĩ kĩranjĩra mũndũ ona wĩra ũcio ndĩraigua anga my brother arabutirwo nĩkĩo kĩramũbutithirie kĩu. Ũngĩnjiguithia. Kayatewa tondũ nĩ ũgũkora arenda kũgũrwa. Ndakũgũrwo. Gũkũ na ndagũikara. Gũkũ ndagũikara. Chuka nĩ ekũthiĩ kũgũrwo. Ona mũndũ ũngĩ wa kũmũiga wega matĩrĩ. Mam, angalia hii nyumba. Rora nyumba ĩno ũtĩrĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ahikia na maĩ na mĩciĩ ĩhana ũũ. Kanyamba ngunda gacainde kawe. Ai, ate friji
fridge iyuire njokire kiroko ndamba kumihingura reke ngwire ino iyuire ndoko hiki no kunora kihana mbumbu haha I'm sorry for that. Ndio mwana wangu amekuwa stress. Ana, ndoririe bro atiriri. Mundu, kaĩ ũteciragia nginya gwaka nyũmba mũciĩ. Ndio gwako kanaki. Tegwako. Rumwera yaku nanga yoko kama. Kihigire, no neza kemeidi gutire nginya wira ndangiciria nginya thukume. Anyuite brother yakwa akamunywa. Riu amutigaha. Riu tondo ni atigire Wanjogo ri. Wanjogo riu araruta biacara na manju. Riu mwico ni wira amufutithia. Wanjogo niguo tuguhurira tha. Niona ni ngumwetha. Tendekana Wanjogo ria kwanja kuroraga wega. Enjuma nguya no ya America. Eno. Ndakuria kimundu kagithe kuma giokire. Kile kia ngorera nginya kasibu. Kisuri nitakwaririe uruo something. Lakini kuna mambo inafikianga mtu ukaigwa tu kuvuka. Kanonyita rĩu aciaria me haha rĩ rĩu ũngĩigua ndeto iria marabeta mbere hakia Mungu nawe no ũkũrũke nĩkũ ĩkorathiĩ na mbere kana njĩra ĩtiakinya hau ndakora umanjarĩrĩire kũnjarĩrĩra Mwathani and they are not giving me peace. But how mũndũ angĩkĩingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ no ũikara thĩ mwa mũtiĩ mũciĩ have never had peace from the parents or from ndingĩenda mũndũ akaigua ndingĩenda mũndũ akaria thĩna ũrĩa ndĩrĩire mũciĩ ũyũ and especially to these people nini manyarirĩte biũ ona nĩ ndithiaga kwao tondũ matũra manũmaga now they are coming here twĩna thĩna fulani twĩna thĩna witũ rĩu ningĩ mathegũndeire atirĩrĩ wenda kuga gũtirĩ hingo wakorwo nginya ũgĩthiĩ mũciĩ na nĩguo mũthiĩte na ndambĩte thayũ maita marĩa thiĩte nĩ matare tondũ mũtumia ũcio na mwarĩ wa nyina ũcio especially acieri Ngai Mwathani no naĩ no menya naĩ nĩ ũhiũkagĩrwo hau ndwarie ona angĩhiũkagĩrwo mũndũ ahiũka gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩruma mũndũ ũtamũrumĩte mugaga ndaimono no iria ikoragwo naye tai mũndũ mũkata ũyũ ũcio ndũrona hana nyamũ nginya ngoro irĩte mwanake wakwa thutha na ndio wewe kwanjia maica kutiganenga amũrehagĩra irigũ rekiugaga atĩ nĩ pizza anga ndũ anga spaghetti anga no arĩire kĩ no ehumbire anga mĩkanye mĩkanye arakanya nayo ekũthiĩ magũrũ ta ngũkũ rĩu nĩ ũkũmĩona orera we rĩu nake anengerwo mbeca handũ heciria ũrĩa angĩka na mbeca icio ũndũ wa gũkũria rĩ nĩ agũre nguo cia goro ngari atũre bara thiũrũrũkaga njiguaga maguta rĩ he harĩa nyuaga na ndarĩhaga bandũ akũthiĩ gwake atĩ rĩrĩa magakũra tondũ wĩra nĩ wathira rĩ nyũmba ĩno tondũ nĩ kũkombora na rĩkorwo nyũmba ĩno nĩ yake no amenya mũndũ ũrĩ hakiri mũhiki ũrĩ hakiri agĩrĩirwo gũcorithia mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ ũrĩa mangĩaka make rũciũ rwao tondũ rĩ marĩ na ciana hau gĩkĩ rĩ no mũnua para na kũrĩa tautau nĩ ta ngũkũ wona angĩaga gũthikwo nĩ kwenda gũthenganĩra nao na nĩ kwenda gũthenganĩra mathĩna mao niĩ ndaga kwaria ta menya nĩ ngũkũrũka kũgũrũka kĩrĩa ũrĩka rĩ first breathe in and out take deep breaths thaa ici tondũ nĩ ũkoraga nginya pressure ĩkĩhamba akĩo breathe in and out nditagirie mateithio nĩ rĩu rĩ we nĩ wendete ndaku nake nĩ akwendete aciari rĩ rĩu tukiuga nĩ no gũikara thĩ mũmenye na ndathi o ũrĩa mũtũrĩte mũikarĩte maica manyu mũthiĩ na ndũgetĩkĩre ũronekana ũrĩ thĩri stability is not good tondũ rĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ona ũragĩthithina andũ acio gũtakĩrĩ ũndũ ndanagiria ndambĩria mateithia atũraga ateithagia nyina kaĩ marauga atĩa
hasa okuri leto tarahe ndakora makimwira atiriri mutumia utabati gukorwa ari guku mutumia ni woguthinetie mutumia ni weki gukorwa andu mena thina na marafirigisha na family kiria atu kuhingisa na muthuri na mutumia that's a normal thing. Yeah, that's a normal thing na tivataire kuoneka ati tatwaitani na ndambiri tari undu munene. People are divorcing, we are not divorced. Newe chirete horo wa mutungate tondu ni ni ati aguguteithia niwe menya hano kwetaga kwaria tu o mundu athikiririe tondu na no nyende guthikiriria mundu gete breads no tha ici wambe ukorwo uri relax mutumia muge akaga muci wake mutumia kerimo atharagia muci wake o rimo wake rorariko na yo wake ne ria ciringi gire mami rere tora kure gicagi uhuhaga mwaki ona ndeka rere kina ndirigwa ndirayiro ni ndamberia atere ate mena mathiri na mweri ari baka ngiri 150 rere urona tari reke kuri ndukiongerere rent ya nyumba eno ndireke kuri baka ati kumenya kwa kubora ngere hagwa ciringi igiri ici yo urona biriji kanga iko kwa kubora ngere jigwa huko aturaga heanaga kweganithia nyakeganithia rĩ murwa maitu agathia kagura gekaga shopping cia ngiri 20 na ngiri 30 na arenda nigetha oke akagaire andu eganithia enda maisha maiguru guku muheshimiwa watuhu utige kindu hakiri-ini ente tubesa ndingite nigetha nari mundu no agioke na thina ndimuteithie njuga arabekire ndambiri tukaracikwa tubesa ndirabiturura tuothe ndirathitura racia tugucoroya cugwa gucoka na ni ni ndui cugwa coka maisha ma murwa maitu ni macenjia nimekugaruruka ucio ndakwira ndamuhurira thimu tucemanie handu ucio na tugucora guku ariguaga murwa maitu akamuiguaga ari muiguagira na ku ari receivaga news na ku Tiendo na gwiciria ateka na atia but please ungeigua these people ni ndigwa taingi magurukira ndigwa taingi moraga I cannot believe mundu atuike atiri tu na mathina maitu na mundu atuike na kuwa kidurashizia ndweshiragia maundu maingi ni njigua very human but weshiri oguo riu wambiokeya nini riu kiu nikio gigukorwo but the thing is, it is very bad. In rules, do you can only work. No kwaria maona reka ureri. Apotige, reke juge apotige ri ndiri. Ndakuria ni uri wahika. Ati ni isu ni atiriri. In rules marumaga mundu, maikagira mundu ona takete simply because ukana gataboka kuingirira life ya mwanyina wao. Na no kinya kihikania na no kinya kigena family but the thing is no mwere kai oto ya turaga mundu kai akohe mundu amen akohe mundu ringi na ringi wigwe no tikienda mundu akagerera mari ageragira kuma ni mari utiri mundu tarika kawiki mesiga utiri mundu tarika wiki mesiga na watu walio gikendo kuigua. Thank you, no. Thank you to know. No, na wewe kweli. Usheji ni huyu kadi. Wewe unaona ile tajira ile. Wewe ni mrakara. Nikiwa tudamu. Ndio tirakara kata. Au mundu ni ari mrakara wa. Na ngikora wewe ndio mrakara gari. We are very different. Na mirakara na mana mekera maundu. Au ule mundu arakutire mundu muraika. No sawo durajira nitamenye ugurauga no atiriri mundu ri gutarakara na tiate twaruta mutwaina na ngati ndambiri twatiriye kuthugura na twaga mbeca rituthugura maundu mathũku kanania mwangu wetha ngai ethoti wa ngai ukumuona. Ati watu wetagwo njitagwo Rozi. Rozi mwari wa Kariara
Twathomaga na Ndambiri mathomaga na sister yakwa ya mukuru. That's good. Ndahurire nathi tondu wa maundu maria marathi na mbere nyumba ino. Ndimimba. No, urakira wewe. Wewe uiguite atia? Utindaga inegene kiroko thaa 7 hwaini. Ndambiri aikaraga ta mundu murire ni mbura. Hingo ciothe ni inegene na gutingikorwo gutiakaga haroko. No ndakorwo wewe mimi ucio githemba kiria ndiramonire kuu ri. Githemba kiria ndironire muhiki ucio ri. Nĩ ndahure thimũ rĩ nĩ kũigua ndĩ na kĩeha kĩingĩ ngoro tondũ na Ndambiri nĩ twaragia na ukimenya ũrĩa ũratũteithirie. Tareka ngwĩre mwana wani wewe mwana wako na mwana mwewe biona nĩkĩo ndĩra wa mbere rĩ nĩ ũracahire na mwana wako nĩ ndĩracokia ngatho tondũ ũrĩa tũrakorire Ndambiri abuana Joka nĩ tũkwamba kũmũthimithia aroneka ta gwaterera Ndambiri nginya stress na nginya no aruge kĩongo no mũtu ũcio ya nĩgenaga gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ na ngorie rĩ we rĩ Ruzire wanjirie kũigua maũndũ maya rĩ we nĩ tũikarĩte no gabere rĩ Ndambiri nĩ mwega kuma nginya tene Ndambiri ndarĩ inegene koguo ndiaiguaga inegene hingo ĩyo Hello. Yes, mwalimu. Ndimwega biũ mwalimu. Nĩguo. Mwalimu ndikirĩte na ũru. Ĩgĩ twakĩotie ndacerwo kũrĩha thukuru mwalimu. No gutikire kwagĩa kĩũndũ atĩ rĩngĩ ta neighbors marĩa mangĩ atĩ mũrathi kĩkĩ gũtirĩ mangiuma tondũ wa rĩrĩ mũndũ aiguaga mũndũ ũmwe ndũkaigua Ndambiri akĩaria ona nginya akĩrumo gĩthemba kĩrĩa twaiguire nginya akiuga nĩ mũndũ ũmwe nĩ ũramenya ona twagĩũka ona ararĩ wa kũmbũra tamenya arĩkĩirie ũyũ nguruku ĩrambĩtia nĩ anyuguteire pia nake I'm not surprised kũhingo angorire harĩa ũguo tũkĩaria na Ndambiri na nĩ mũndũ wa mũciĩ tiga koguo no imagine akĩruma mathĩ imagine akĩruma mathĩ ũcio agĩrĩire kuma kũu mũtumia arahe Ndambiri stress mũno tũrekĩra Ndambiri pressure Ndambiri rĩ nĩ mwaragia twaragia Ndambiri nĩ mũrata wakwa Ndambiri nĩ mũrata wakwa na nginya ona ũrata ũcio onaga ũguo angiuma ũguo twarie harĩa onaga mũtumia na kiu gĩtimia gĩtirĩgia cia ũkũnyua rũhĩkĩa kuona ũkĩaria naye niĩ angĩũka athaka nao ndũndũ ndĩronire nĩ ngoma ya mũtumia no kĩrĩ hinya mũno kũrĩ hingo gĩa twathukanire ũguo ĩ ndagatisha rĩngĩ nĩ gĩtumia kĩũru mũno na kanua haha tiga nĩ mũrũme ona tiga nĩ ũndũ mũtarĩ mogĩ no handũ tu hanini tu thirivĩte he handũ gaceki njĩtaire kamachue kaingĩrane ũyũ acama mwarimu ma ndũkamũingata tondũ wa rĩrĩ nĩwe biũ mwarimu kũmera mwaningĩre thukuru ciana ciakwa ciokire thukuru ĩyo matirĩ mafail gũce ndirĩ ndafail kũrĩha thukuru ndirĩ ndacererwo mũthenya ona ũmwe ndagũthaitha rĩu rĩ ndũkamũingate na ndũkagirĩke kĩgeranio tondũ nĩ kũrĩha mwarimu nĩ handũ tu hanini tu gaceki mwarimu kahetu ũyũ acama mwarimu nĩwe ndirĩ ndakũhĩtĩria thukuru kuma rĩrĩa yambĩrĩirie ndũgamĩte nayo mũno ndĩhaga on time ndirĩ ndacererwo na ndingĩcererwo no thaa icio no hanini tu he wiki ĩmwe tu aya sawa nĩngũgeria mwarimu nĩngũgeria please ndũkarakare mwarimu nĩngũgeria ndũkareke mamenye ndirĩhĩte thank you mũno mwarimu nĩ wega nĩnjekerera ũcio nĩ mwarimu ndamwĩra wiki ĩmwe mbia ndirĩ wĩra ikuma kũ mwerere macio ndĩretha mawĩra matironekana
Hiyo ni cheki atia. Kwa gavana ndithie kumuhoya mbia, ndithie kumuhoya wira. Arata kwa matiro ya thimu. Rama hula guti mundu ya thimu wothe. Kai maramenya ndiri wira. Maramenya ndiri mbia makamenya matiko ya thimu ciakwa piu piu ciuari. Tani gutona tethania nao. Wambu no akwa thimu yakwa. Aria ngethe makia kwa thimu ri. Wambu guti mundu akwa kwa thimu. Kumugaria. Tingitio kahinda ndira thina matinga thimu ciakwa. Na ndia twina mbia ri. Ndio makwa mbere kunjia tusemania bypass. Monge kinkatete muitora munyita. Ndakambere ndake tiketio kandi gukorogerwa wakorogeirwo na. Gukora kwa tukiaria nake hari uguo amuonaga. ndera mami atirere ucio ndangĩkorwo atĩ nĩ nomo gũtirĩ mũndũ rũmenomo atĩ angĩkorwo atĩ ndarona maũndũ macio mathĩno na nĩgetha tuge ndĩmũhũrĩre ndambĩri ndaragia koguo ũraigua o inegene rĩa mũndũ ũrĩkũ tondũ ko ndambĩri nĩ aragia rĩ kũngĩkorwo kũrĩ haro tũgathiĩ gũteithũra ha nĩ wĩrĩga kuona rĩrĩ nguo ciake mũcuri ũmwe tondũ niĩ ũrĩa tũramonire na gĩko kũndũ kũu turakorire ngano waba gũthaburia thambia mbiro gũkũ mahe mbiro turakorire abana mbiro nĩ wĩrĩga kuondio yakoretwo mĩaka igana ũcio ndahũragĩrwo nĩ mũkwendwo mũmenye ũrĩa mũgwĩka tondũ ũcio mũtumia rĩ the minute ona tuoni na ndambĩri harĩa tũkĩaria rĩ aikirie mĩario mĩũru mũno na akĩnuma na akĩnuma kwanza mbere ndangĩtica rĩu rĩ inyuĩ nĩ mweka wega nĩ gũka thiĩ mũ rescue kĩ ndambĩri niĩ nyuma na cai riko twĩ hamwe ekaterere ngendo namba ya wanjugu abari nĩ mĩndĩ rĩu eberera kĩũthi ndĩmĩrore rĩu nĩ mĩndĩ ya kweberera kĩũthi tũtingĩrekereria mona kĩine tũkarĩkega kega kamũbaga thayũ rĩrĩa marĩ ndamĩona ĩno cũgũ ũcio nĩ wakũbũrĩra tũke tũthiĩ nake na ngari yake macokano na ndambĩri ndĩmĩhũrĩre sawa hello guys sasa long time rĩu rĩ ihona tũtikwamba kwaria ndeto nyingĩ ndĩna very hot tea na ndĩramenya ndũngĩremwo na ndũngĩngũithia ĩka atĩrĩrĩ ndambĩri witũ rĩ ndarĩ hega nĩ maratigana na mũndũ ũrĩa ahikirie matiratwarana wega na rĩu tũkũroraga tũkona atĩrĩrĩ ona twĩhana mũkũrũ matikaboke ũyũrie ithenya rĩu tondũ rĩrĩ rĩu tũtingĩkĩrorera na brother yakwa ona ndarĩ na ũru nawe by the way ndarĩ na ũru nawe imagine utakuja tu na muendele wene ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũkanecirie rĩngĩ rũbaru rwaku nĩ rwanyuĩrwo thubu nĩ rũu sawa reke nĩ twacemania nĩtũkwaria nĩtũgũcorania atĩ tiguo sawa nĩtũgũkĩaria we ũikare ũgĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnjĩra rĩrĩa wĩ free tucemanie twarie nĩtũkũ sawa aki thanks najua kila kitu itakuwa sawa nĩ wacora wega ũcorete rĩu ĩtiguo mĩcoro ĩyo rĩu nĩ yatonyana kabisa reke move on rĩu maisha akĩrĩ reke agatĩe nyina ni ndake akĩra kũndĩa maisha akĩrĩ ha acha ende mwana witũ onake akĩrĩ na maisha Hello, Wambugu. Asa ndũngĩnjĩra wĩ busy thikĩrĩria ndahũra thimũ. Ndahũra thimũ ũranjĩra wĩ busy wĩ barate ona ningĩ thikĩrĩria ndĩrenda kuga ũcoke ũrenge thimũ ciaku. Rĩu rĩ ndũkũhĩkahĩka na hĩndĩ ĩngĩ ndũhĩkahĩkaga nĩ ndahũra thimũ. Ka ũmũthĩ wĩrĩ hinya rĩa gũthiĩ kũ? Rĩu rĩ ngwendaga ũndeithio Wambugu nĩ twanateithania maũndũ maingĩ. Anũ ndirĩ ndagũtiga bara. Ndĩna gathĩno kanini tu. Na we no wendo no ngĩndeithia. Nĩguo. Wĩ mũru na twandeithania.
Riu ngwendaga atiriri ujethere 70 ngucoke next week. Next week gatigia omuthe kiri Wednesday, next week tikuga ni Monday. Icio ni thiku cigana? Thiku ithatu. Asa no handu kwa mite hani wanini tu wethetha 70 njoke Monday. Ai ambu ndigwĩcia kana no ũndekie bara kũringana kwa twanathi nawe. Rĩu akĩnjanĩte rĩo Monday na ngwendaga mbia ũmũthĩ na rũciũ, ngwendaga mbia ũmũthĩ na rũciũ ngondĩkĩte ngwendaga nacio. Rĩu akĩnjĩra Monday rĩ, Monday rĩu ngagĩteithĩka atĩa na ngwenda gũteithĩka ũmũthĩ ciwarĩ. Ni sawa, Monday yake ndeithia no ni sawa, nĩngwetera Monday ĩyo. Haya. Riu ri kagure ri tathikiriria haha. Riu guku ri, tutire ha mitheko. Ni urakinya nja. Wanyita? Oh, right now. Ekuma. Ekuma. Gwako. Kaitwaria nao kagure. Mufangite atia? We, horera. Si umeshindwa? Kinya nja. Gathayo. Urathia kiuria rĩrĩa ũrathira we. Maundu maya nĩkĩarĩ ndaigua maundu mageni. Nĩ kũria kiuria rĩrĩa ũrathira. Niĩ nĩme gwakwa. Ureciria turokire guku kuongithia mwana. Atĩrĩ wanja. Ndakwenda nĩme gwakwa. Turokire guku kuongithia. Soka toro no roroteri. Kagure. Ndakwambia Ndakwĩra atirĩrĩ kagure. Wanja tapa ikare tondu ari ni maundu maya mwarehe maundu maya ningĩ. Tiga nanie. Mwarehe maundu mageni. Tiga na mimi. Niĩ noyo. Noguo. Guku ni gwakwa. Niĩ noyo. Kiona kuhana uguo. Ona kuhana uguo haca ndogo gethe kiu. no thikiririe. Ndakwĩra atirĩrĩ. Ucokie mũkonyoko. Otire ũgũthikĩrĩria ndĩragũthikĩrĩria tauma. Ndikuma. Ebu toka. Ataki. Ebu toka. Mamutirangi. Nĩũbangire nguo ciaku hihi. Mami. Mũhiki ũrathiĩ. Ndũthiĩ kĩondo kĩrĩa wareteirwo nĩ mĩtũguo. Wewe. Wĩkĩre nguo. Yes, I will point. Kinya kuhona. Nĩkĩ ũrauga? Mami. Mutitigei. Kume. Okay. Mutikurera guku. Mutikurera. Mutikurera guku. Mutitige kurera guku. Tige we nduthenge. Sasa mutikarera guku ndamuna. Mena ina ndire thiru hinya. We. Mena ina yaku nĩ thiru hinya nĩguo ndĩrakwĩra. Otire kono ndĩrathiĩ. Nĩmũtiga kũrera. Nĩũkuma. Imeisha mara moja. Mutiga ku manegene manyu. Nĩ mwakiona rĩu ũrĩa mweka. Nĩ agĩthiĩ ũrĩa mũkwendaga. Tumewin. Mũciari ndangĩcokanĩrĩria ciana no ekire atĩ no watigĩrwo nyũmba nĩ. mũtikĩthiĩ mũkamũrĩa mũkĩmũkarangaga thubu. Na mũtingĩigua thoni. Tikĩigua thithi ya macaitani. Rĩu nĩ mwagĩtiga mwamomora mũciĩ.
Yes. Ndio waibu. Hodi. Karibu. Karibu. Kai ole sawa? Niko sawa. Liuli aliha mu ino imu. Aliha tabi. Mutira samani hau kianda. Tondu nemwa. Neuma. Okay. Liuli. No sawa. Tondu liho ni sawa. Ithe tuti no rikana ndari haha. Araikira tukiaria nake ari haha. Na akijira wega kuma mweri 15 no riuri kuri kaundu kahanite kuri kaundu kariho na no nginyagia coka rigi tondu dika ni no nyende unyita ni kunyita tondu riri ni ngeretie gwika uria na umundu wakwa tondu ti horo wa obici tondu ni umundu wakwa no riu ndiratuika kuri na pressure nene muno obici I'm being pressure najira juru muno you see na riu nake ri kinyo muthe ndarehera kata now riu ri ni ri ndire ngwicia riu mutiko blame ora riu tondu riu mukuratuika no nginya mume nyumba yes tume nyumba no nginya no nginya mume nyumba niko ndakora riu ri now ntwarikanire nake wega sasa nothing ona ndare arajera undu ona kanati akana kuguka kugati niko you know riu ri gwikate kuma nyumba ithina ndige yes in fact atere tondu na ndari tuhirwo ni wira ucio tondu riu ri you know I'm trying and the best I can kumutetera tondu mwanjirira kuhana na ngia understand no riu ri na inyu mwena wanyu ri nyina ilimu hakuna kitu mna hamjaribu mutirageria gwika uri ndukora riu now what do I do koguo ri nyumba ni mwikate ni mukuma nyumba nigethe ni okay na yaumo nyumba of course no nginya hage no horo agreement besha icio ira ikurehwo tondu wona cia kurehwo it means kuri indo cianyu kwatacho nigetha withiri ucio ikete urihike tondu guo ni gutwakagi that is how we work na inyu ni mwiuguo agreement ndio kana yakwirire no nawe ni uwe so eko amu tini pati pani kukimwira soka riu you see riu ti horo wa kumwe tondu wona ndauma hatari no ndu to agree then it means adrage maguka guku ni andu ni auctioneers na kuhika nyumba ndugi muria thimu atiani ya thimu yakwa ikire kudisariri ndirame ningumwira igukuhura reke ngwe murigo wa gukwira kujira riu ritajira tiriri ina imu kujira kuri ni for how tondu na ni bati gutwara report the office tondu actually gwiritwo digirire nyumba ne either ni mauma ihigwo reke ningumukinyira tugiona ko ni muthi na rucio tugicokaniriria indo umuthi na rucio atriri how sure I am ati ni mugikorea tondu timizo guraje ati thigerie kumurugamirira kuria no riu ri tuguthama twako tutarikiti ni ndako nigukuhurira hwaini kani what is happening ina ilimu ni no tore akwirire arugamira ri arera kinya handu ha gutuika ati ni twateithika ugu ni ajire na ngi understand wewe wamura kuri I mean tondu nawe ri ndio na riu kwa ndu institution ire hana ri ithu tukikia bilioni ya kuri kaundu we upgrade nigetha gagwika nigetha muhota kuri ha nyumba nigetha mugiteithania ugo ino ndirabanga ai okay na dio I don't know this time ni ata kuthie kwera andu acio a office
ngai athie mbere yaku ai thank you ngai reke Turugire. omote tuna rucio wira ko ni raritura seriously enjoy okay mwire atiriri ona kono ni kutamwira okay office twarie mwambie hivyo sawa naona agaguka office then need guka gukurege sawa thank you ndiguka gukurege thank you niko athika sasa no umwire okay office kama sio hivyo mimi sitakuja hapa wale watakuja ni hapo higa nyumba sasa na mutikabuli mtondo nie ndaga kumutengera kwa sasa we duka yako mwera nikumwira sawa agent leo tondo wa kama sio hivyo hii nyumba itafungwa na sio vizuri Jesus. All this. Yani ndo ici ciothe no ciatũ Ngai. Ngai. Yani maica makoragwo me matũhũ ũguo. Yani o rĩu tũrĩikaraga wega rĩu ningĩ gũtirĩ. Rĩu na it is from riches to rags. I can't believe. Isi ndo ciothe nĩ igũkĩiganĩra na 2 bedroom kana 1 bedroom Ngai mwathani. Ngai nĩ ndĩrathama atĩa Ngai. Ngai mwathani. Ngai. Rĩu mũthuri angĩkĩũra atĩa? Ndiũĩ kũrĩa arĩ, icio nĩ thikũ ithatũ. Sijui where he is. Hatina ndarĩ kwao. Angĩkorwo athiĩte kũ. He has never slept outside. Ngoma ũkaica, ũkaingĩra nginya guothe. Ngoma we wĩ mũhote gwakwa. Jehova, njĩmĩra thama Ngai, ndũkandekererie Mwathani. Halo? Nĩ Kagũre? Njĩra tu. Ndarĩ kuo. Atĩ? Ũramwona gwa kanini? Nũ ũrakwĩrire arĩ gwa kanini nĩguo ndĩrakũria? We rĩu ũramona? Gwa kanini nyumba? Neighbor? Ndangĩoya wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wauma kuo o rĩu? Wĩ sure Mangũ ti gũthakĩra ũrathakĩra we? Na nũ wakũhe namba yakwa? Nĩ ndakũririkana mwarĩ na nyina agakũia. Thank you. Thanks so much. Kamurango karĩa ka thutha. Sawa. Thank you.
ati ithe wa Wairimu gwa kanini kai kule kikuracho kumbe kikuracho kinguoni mwako. Thank you Jesus. Watiri ndabiri kuji urazirete ni uratumiriwo email ni kambuniria uratumiririo ri hena kambuni ndomire email mahanjira nimekuhe wira. I knew it. Ni ndamenya bona ndugaika ni kambuni njega. Wajirite In tata fact ni kambuni ni tore ni tore kenda ndia kukuweka wewe kambuni njega. Tarike ngwire ni kuri hingo ya kugia na ni kuri hingo ya kwaga. Mutumia mugire ni akoragwo uyu no mutumia kirimo ndo takwa tonduma dada be here next week. Uri mwaka megucoka wega ni ngai ona ru nginya ugicenjetie na githithi kirakĩona na ndi ndambirie wira na nginya ni ona ndurambia wira iki kiambia wira ona bado ni no wanyitirira muno riu ri ndakwiririe atia my house is your most welcome hingo ciothe imekuwa more than welcome na atiriri tumite kundu kumwe no ngerie guikara uguo ngirite ngiona thina uria urari ni tondu ndakinyite ndio taitegeita ndio kuita wecuria mukano goita ndaga guthikiririo ri aga guthikiririo ri ruriri rugukiruga kuita wecuria mukano hakiri ciothe cithie irima na niguo ri hakiri kiri atema na atiriri ngũrie mathiri maugire atia mathiri ũhoro wa ndeto icio mathi ndeto ciao nĩ nditũ tondũ mathi kwao nĩ kũũrio rĩ mendaga ndigane na mũtumia wakwa no na atiriri nawe ngũrie ndambĩri nĩgetha nginya njĩtĩkĩre wĩke ũrĩa twarie na nginya nĩgetha wone thayũ rĩ kĩroko inegeni thaa mũgwanja inegeni nĩ kwaga mbia nĩ kwaga wĩra mbia ciaga nyũmba gũtigitarĩka. Asha, that is too much. That is too much. No ni tondu koragwo uri polite. Tondu reke ngwe na hau niho ngwendeire. Ni very polite. Na ndungihuti ni njeko ni mundu ungi ucio mutumia angia gutha guthitwo kiu kiongo giake. Mundu nyanja mundu murevi ui. Oh ye. Wewe ni wona wira alafu akauga atia. Ndimwirite. No kore ukiona email tondu thimu akati kona na password na pattern no kona akiona tedikiwe ni personally ndimwirite no akiona kwa thimu ini yako tondu thimu yako ndiko na pattern ndiko na password no wona ini taikira ngiketa kwa thimu na reke ngwire angitisha uguo amenye wi guku ona hari uguo uria onaga tutukiaria na no ngeithi cia ngai ndakwira no ukuire mundu no akakorio evatiraka ya thimu akimenya naki oende koraihu ne mororo oende ici ndimwicawa na ndigiende ici ndimwicawa ucio no turakire thimu na ndari eguturakire thimu ati no ukimwira no nitamaka ni arekire uru no nawe undu wothe uhakinaga kwagite nigetha riri ukamenya uria hana ndio ajirie ni aregire nginya kugwagwa muturire wake wangikorwo ni mutumia mugire ni agirire guthikiriria rĩu no ninde mo understand agare muno kaga undu ingi mutaithia ndenda gukuria atiriri ni ri ni kuritangi ndindite uroka guku tukari irio iria ndi nacio na we ni na mbeca na maundu ndamenya kuria muri ndamenya kuria utura yani we ni wahikanirie ukihikanirie buroti ndambiri acia kagure ndambiri ndenda gukuria atiriri thukuina utura kwa muirete kwa mundu muka kagure no handu tu mundu hakunyitira handu mundu akena thayu wako gutire thayu ngai muke ngia rucini breakfast iko inegeni are you sure that is what is supposed that ugo ndiko gukoragwo kandi ko jigero raji ndukanduka nemo ni mamatika ni kawa ni mamatika mashinebisha tajira atiriri put yourself in my shoe no put yourself in my shoe
Atireu arauga ati ni ndapikire breakfast inegene onjire atiriri kana we ni gukena ungikena tu tukuitha tu ndambiri tuthie nyumba tuthie muci no mire cio ndukamurikiuria tuthie muci tuthie muci no kiage ni guka ta tuthie. You are not even guilty of being in a home of a woman for 3 days. No, Ya no.